basare maita mana muri mona mundu ta uyu yiti mundu wake hoto ona riu mwe guku muikarite ri no ekuhinga ritho no muri ona kaundu kangi tondu muthuri uyu ni wa bata kamutu no muri ona tondu muthuri uyu ni wa bata Ngai amurathime. Thank you so much. Tuko na mheshimiwa mkuu kutoka Limuru. Our governor and all protocol staff. Andu aria bai muriega ngeithia yuma Ngai ni mwega na hindi ciothe geithia mundu ucio ungi umwira no wageithio ni mkuu ndukamurekie guoko mwire atiriri Mungu wa mkuu ni mkuu mwire atiriri thimu yakwa njigite haha umwoni haria wigite thimu muoni haria wigite mbeca ni wamuonia mwire ciaga niwe tondu we turiganitie governor Nyambe njoe kanya gaka njokerie gavana witu ngatho hamwe na MCA witu Hezron Gachui wa itura riri ni mukenetio ni wira wa gavana na andu aguku nyenyumire kuria Limuru thuritwo kuria Limuru muhaka wa Limuru na Rari na ndiragitumire njoke guku ni nyendire kuona andu aria mathurire wa mata wora wa ndua nyumite itura ria Kavete na ningenete muno tondu wa guka itura riri rianyu nyenyu mathurire Hezron ni mundu mwega nyamutwara wega tumwendete muno bunge itu ni tondu ni mundu wa bata ni mundu wa kihoto na ni eguthii hanene ndi eguthii hanene uria wothe kwenda amwikire ni ekumwikira tondu ni mundu mwitigiri Ngai na ni mundu mwega gavana nyuma muthurire nyara mutwara wega nyamuraire mbembe na fertilizer na basari maita mana muri mona mundu ta uyu yiti mundu wa kihoto ona riu mwe guku muikarite ri no ekuhinga ritho no muri ona kaundu kangi tondu muthuri uyu ni wa bata kamutu no muri ona tondu muthuri uyu ni wa bata Ngai amurathime. Thank you so much. Tuko na mheshimiwa mkuu kutoka Limuru. Our governor and all protocol staff. Andu aria bai muriega ngeithia yuma Ngai ni mwega na hindi ciothe geithia mundu ucio ungi umwira no wageithio ni mkuu ndukamurekie guoko mwire atiriri Mungu wa mkuu ni mkuu mwire atiriri thimu yakwa njigite haha umwoni haria wigite thimu muoni haria wigite mbeca ni wamuonia mwire ciaga niwe tondu we turiganitie governor Nyambe njoe kanya gaka njokerie gavana witu ngatho hamwe na MCA witu Hezron Gachui wa itura riri ni mukenetio ni wira wa gavana na andu aguku nyenyumire kuria Limuru thuritwo kuria Limuru muhaka wa Limuru na Rari na ndiragitumire njoke guku ni nyendire kuona andu aria mathurire wa matarire Hezron Gachui kuria bunge tumwitaga Gachui aririkane mundu uria wathi twire MP itu gavana turehetwo Chui atuongerera tuhe 10 uyu githe twira utitwo ni gavana na ni wambie na ni turonire senator witu Karungo wa Thang'ore tuti Hezron na gavana witu ni tukuhoera gavana maya Ngai nyoni na mokwenda tukurugama na gavana Ngai amurathime tuhoere gavana witu atuike wa guturutira wira na gavana kirenge kuniki kuomba ya mwisho usisikize hao watu marenda gukuruta attention neno yaku ya wira mwambie siasa turonire hindi amarokite kuria gwitu ni mararutire candidate wao ugwitwo ari singa ati no karugama giti kia gavana witu 2027 ati mekuruta wa matangi ni muramenya mubango wa urari uriku umuthi thiti mweri 22 maraugite gwikinya mweri 25 gavana witu ndigukorwo giti-ini megukoma murutite ni mukurugama na gavana tukaumira ithuothe turugame na wa matangi tondu ni witu gwiciarira mundu wena ciiko njega ndirikanie Karungo hindi ra gavana witu ari senator miaka 10 ni muonaga ngari cia wa matangi gituteithia kuria gwitu Limuru twathia committee guthika mundu tuonaga ngari ya wa matangi ni tukwenda kuona wira wa Karungo wa Thang'wa uria akoretwo akiruta senator mwaka ucio muhituku ndathie kwao Githunguri ndiraiguire ati nginya ndari mwana ono umwe ari ateithia kana akare agathomithia andu aitu no gavana witu atuhe basari matia maigana tuhoere gavana witu atuike wa kuruta Ngai amurathime na ndamwenda inyuothe na ta me muri andu abata na mukinyire hau turauga ni giako gitikwenda ki na ndathi kura gwitu Limuru turauga wa matangi 10 bila break uko niguo murauga ni murauga wa matangi na 10 tanyoni na mokora marauga matangi 10 Ngai amurathime amwende na muturie asanteni. Mheshimiwa Nwarigano ni kuga niwe munini wa chair wa health na ni urarehe dawa Monday. Thank you. Tuko na mheshimiwa wetu mheshimiwa KT kutoka Kabete. God is good. Reka ithugeithanie Ngai ni mwega na hindi ciothe
Neguo ri abai mukorwo muri athaka. Neguo muikaraga. Mwebangite oguo. Nikio mwabangire Gacui. Gaikarage hakuhi na gavana. Kamurehagira maendeleo. Na mukibanga Wamatangi. Na ating'ang'a makibanga Lawrence. Nyinyi watu wa nguvu. Turamuonera riu 18. Turona muhana gutwara Gacui mbere. Na no turamuona. Tumwiroreire tu. No Kavete turaigo. Gacui gakiambata. Atagagika atia. No Wamatangi turaiga ne 10 bila Blakes. Eno ne kuga ne rethiaga super highway. Super guthie ikirite igana 10 bila atire horo wa kuhinga breki. Tareka inde mwere andu aria bai guku gavana murona haha ri ne gavana wa kana Kiambu niguo kana tiguo. Nie no nyende gwikara na gavana thi wega anjire o kiugo kimwe. Gavana ni kio rokire na kio Kiambu magavana maria mangi matokite na kio. Eno ne thukuru aria ange matigire tari ndiku yakagwo ni Kabogo gugiuka akiremwo kurikia kana tiguo gugiuka Nyoro ndigwe ciona na ngi ni ahakire wambire guka Waititu ona rangi ndio kana ahakire gugiuka Nyoro ona ndio uri ekire harafu uyu gavana mwaka uyu riu tarora ithukuru yanyu tarora ciana cianyu koguo mundu ria wi hakuhi na gavana aturirie wega niki giki gavana urokire na kio giki ati mwaka omwe riu ni turona center station igiakwo polytechnics wathi ugakora ICD center wathi ugakora thibitari igiakwo mavana no marathondekwo gavana ukainia hana atia rekei tumuhurira ruhi. Tareka inde mwere undu mwe wega muno wa gavana uyu. Riria gavana Kimani Wamatangi atanaingira ri goko twaheagwo basari rita rimwe mwaka kweria mauongo. Riu turaheo maigana riu njuragia gavana Kimani Wamatangi niki giki wokire nakio Kiambu aria angi matari na nyona namba vota aria munyaka tondu na nie ni MCA wa kana muguga koguo turatwara naguo tondu nie ndi wa Kavete gavana witu aimite Kavete no ni akire history ingi guku nene na gavana ndona kinya kana ga gutengerera kana keru we riu no Ngai ukioe gitubike no ria karathuka haria kanio kindu ni karamenya haria indo ire riu gavana witu hawa riu tutikwaria muno ni munene witu no ni twakenyiha muno tugikiuga Ngai no we uwe gitubikia maundu mamwe na MP me mawira matiganite niguo ni kana tiguo ona MCA ni ari wira wake niguo kana tiguo nie ndi uragio kiuria kimwe angikorwo gavana ari na wira wake MP na wira wake gavana ruta waku bio na ithu MP zaitu tumere nao marute wira ke Kiambu gutiagia na thayu ndiki na kumwira u na mutweria andu aitu riria county iria ingi ciothe ikirite Kiambu no kugagwo mbu niguo ni kana tiguo wathie Murang'a kwena gavana wa keri niguo Kiambu ne wakana wathie kuria guothe wathie kwena gavana wa keri ithue twi wakana tondu mundu aikarira hau agitua kwibanga agitua gwithondeka ni aikirio maitho ciara maitho ni athagothirwo ni akiri atia no uyu reka inde murega katika hii uyu ti wa gutisha tishwo ni mundu momereru na ni mundu ranyitana na Wanjiku wega tomo support ka twage kumusupporta tunyitirire gavana ka twage kumunyitirira ono MCA wanyu athire kutono njere ona uyu MCA wanyu anyitirire gavana kana age kumunyitirira tondu hara ni githekere tikio kiondo gia Kiambu uyu gwetwa Hezron ikara ngikara haraihu ri ici koima ku
kiharo giki gikairigwo ri basari koima ku ningenete muno tondu gacui uyu wanyu gacui na wa matangi wa tucui wa fertilizer wake maragia kimwe. Ngai wa muo murathime munyitirire governor no ni ngwenda kuigwa mukiuga 10 bila breaks jigwe kana muhote gikabete 10 bila tareke jigwe ringi andu bari afaina muge mukenete ohoro wa matangire ne 10 bila for the first time twina governor watamwigire. Ngai wa muo murathime Ngai wa muo mwekewega njitagwo KT kama wathombe kana kuga kabathayo muguga 001. I love you. Thank you so much mheshimiwa kutoka Muguga. Haya. Gavana heka undu kariganire kamwe riria wekaga campaign ni twathire haria matuka-ini mari avai